Na gĩtĩo kĩnene ngagĩkũnyita ũgeni ũtukũ wa ũmũthĩ mwĩroreri wa Kameme TV ũtukũ ũyũ wa tarĩki 3 mweri wa kanana mwaka wa 2024 na mwĩhoko wa atĩ nĩ wagĩtindia oro wega na mũthia waku wa kiumia no ũthiĩte oro wega. Nĩ ihinda rĩa mũtambũrũko wa mohoro, reke twambe twamũkĩre mamwe ma marĩa tũgũthagathagĩire. Mamwe ma marĩa tũgũthagathagĩire mũtambũrũko-inĩ wa mohoro. The good provisions which have been lost by this bill, which are not contentious, and there are many, which can still help this country grow the economy, we can bring them as specific amendments. Mĩhang'o ya gũthũrima minista arĩa mamũrĩtwo kũingĩra thikũ ya gatatũ gũkũ minista mwamũre wa kĩgĩna John Mbadi akiuga gũtirĩ na wagagu wothe ũkwĩyumĩria kumana na gũteanĩrio kwa watho wa kĩgĩna, akiuga thirikari ĩrĩ na njĩra nyingĩ cia kũngania kĩgĩna. Andũ ana gũkua thoko-inĩ ya Toi mwena wa Gĩbĩra thutha wa mwaki mũnene gũtuthũka kĩroko kĩa ũmũthĩ gũkũ, nake gavana wa Nairobi Johnson Sakaja akĩhamũrithio nĩ onjoria hĩndĩ ĩrĩa agwĩkinyĩtie thoko-inĩ ĩno. Gĩcanjama gũtuthũka kanitha-inĩ wa Vision Beyond Living Gospel mwena wa Ngurubani kaunti-inĩ ya Kirinyaga thutha wa bamĩrĩ ĩmwe kũrũgamia igongona rĩa ũhiki wa mũtungatĩri Isaiah Chomba ũrĩa maugĩte atiganĩirie mũtumia wake na ciana 5 na akĩhikia mũtumia ũngĩ. Na nyitanĩra na mwandĩki witũ Gĩtau wa Wanjikũ agĩkũrehera riboti ya mwanya ĩgiĩ ũrĩa arangĩri a mĩtitũ maigaga mĩtũrĩre yao hatĩka-inĩ nĩguo kũgitĩra nyamũ oro ũndũ ũmwe na mĩtitũ. Riboti icio cigũkorwo cigũgũkinyĩra na njĩra ithiranĩte wega oro ũndũ ũmwe na riboti ingĩ iria tũrĩ nacio ũtukũ ũyũ nĩ ũndũ waku mwĩroreri wa Kameme TV. O rĩngĩ nĩ ngũgĩkũria na gĩtĩo wĩtĩkĩre tũtwarane kuma rĩu nginya rĩrĩa tũrĩrĩkia mũtambũrũko wa mohoro. Rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri, tũrĩ na Nyambura wa Wamosha arĩ mũthathaũri na njĩra ciĩko. Tũkwambĩrĩria na ici cia atĩ minista mwamũre wa kĩgĩna na mĩbango John Mbadi nĩ ateanĩirie kana nĩ ateanĩirie wagagu wothe ũngĩkorwo wĩyumĩrĩtie kũrũmĩrĩra gũteanĩrio kwa watho wa kĩgĩna wa mwaka ũyũ, akiuga thirikari ĩrĩ na njĩra nyingĩ cia kũngania kĩgĩna gĩa kũhotithia kũrũgamĩrĩra bajeti ya bũrũri, gũkũ akĩranĩra mũbango wa gũcokia mamwe ma mendekithia mega marĩa marĩ watho-inĩ ũyũ kana marĩ watho-inĩ ũyũ kũhetũkĩra mbunge. Mbadi ũrĩa ũthũrimirwo nĩ kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ wamũrani ningĩ nĩ eranĩire kwambĩrĩria mũtugo wa gũcabithia mathirĩ mothe ma bũrũri oro mwaka itemi-inĩ rĩa kũrehe waragania harĩ ũrĩhi wa mathirĩ ma bũrũri ta ũrĩa tũrahingũrĩrwo mũtambũrũko wa mohoro nĩ Mwaũra wa Gunya. Ũrĩa ũrarĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩa ODM John Mbadi auma wa mbere kũgerekwo kabirũ nĩ kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ wamũrani ũmũthĩ, agĩthing'ĩrĩrio gũtarĩria wagĩrĩru wake harĩ kũiyũkia gĩturwa kĩa minista wa kĩgĩna na mĩhang'o thirikari-inĩ ya Kenya Kwanza. I want to tell Kenyans, please don't panic. Let us stop making Kenyans panic. Angĩhĩtũkio nĩ kamĩtĩ ĩno, Mbadi akaiyũkia gĩbarũa kĩritũ gĩa gwetha njĩra cia kũngania kĩgĩna gĩa kũrũgamĩrĩra bajeti ya bũrũri, makĩria thutha wa gũteanĩrio kwa mũtaratara wa watho wa kĩgĩna wa mwaka ũyũ. There is no cause of alarm. We have a legal framework which is still obtaining. Yes, the Finance Act of 2023 has been declared unconstitutional, although I don't know whether I'm correct. That has been appealed. If that is correct, that is good. But still, we don't have a lacuna. In fact, Finance Bill is an omnibus amendment bill. We have about 5 or 6 legislations that Finance Bill usually amends. Mbadi ũrĩa nĩ ũmwe wa mbunge a mwena wa mũng'ethanĩro arĩa mamũrĩtwo kũingĩra ndundu-inĩ ya mamĩnĩsta ya mũtongoria wa bũrũri William Ruto, arĩ mũhari-inĩ wa mbere gũthing'ĩrĩria gũteanĩrio kwa watho wa kĩgĩna wa mwaka ũyũ mbunge-inĩ ya bũrũri, ũndũ ũrĩa ũmũng'etheire hĩndĩ ya gĩikaro gĩkĩ, akĩranĩra kũhonokia mamwe ma mendekithia mega marĩa marĩ watho-inĩ ũcio wa kĩgĩna kũhetũkĩra mbunge ya bũrũri. This house should help me bring these legislations directly touching on these specific statutes. We don't have to have a finance bill, but I'll seek the guidance and advice from the Attorney General. But I believe the good provisions which have been lost by this bill, which are not contentious, and there are many, which can still help this country grow the economy, we can bring them as specific amendments to those Acts with proper public, yes, to the Mother Act, with proper public participation. Igũrũ rĩa ũũ Mbadi ahinyĩrĩirie atĩ mũtugo wa kuongerera magoti tiguo kĩhonia kana njĩra ya kũng'ethanĩra na ũnyihu wa kĩgĩna ũrĩa ũgũmĩire thirikari, na handũ-inĩ ha ũguo akĩranĩra gũtabanĩria mogarũrũku rũhonge rwa ũngania wa magoti bũrũri-inĩ KRA nĩguo kũgacĩrithia mĩhang'o ya ũngania wa kĩgĩna. One of my first tasks will be to make sure that I have a sitting with KRA to look at how we can reform that institution. Because there was a time in this country, not long ago, when we were collecting 18% of our GDP as taxes. Today it is 14%. If we could just increase from 14% to 18% of GDP, you will be adding about 600 billion to our revenue base. Kĩũria kĩgiĩ njĩra cia kũrĩha mathirĩ marĩa bũrũri ũkoretwo ũkĩrĩha nĩ kĩngĩ kĩmũgũmĩire hĩndĩ ya gĩikaro gĩkĩ gĩa gũthũrimwo gwake, kũrĩa eranĩire kwambĩrĩria mũbango wa gũcabithagia rekondi ya mathirĩ mothe ma bũrũri o mwaka harĩ itemi-inĩ rĩa gũcokia mwĩhoko wa Kenya kũrĩ thirikari ũndũ ũmwe na gũthingatithia ũigĩrĩrĩki harĩ ũrĩhi wa mathirĩ. One of the things that I think we need to do is to make a debt register a statutory document, which should be published every year, like we publish all the other documents. Kenyans should know. It is not the government which owes the money. It is not the treasury. It is the people of Kenya, the taxpayers, who owe these people money. You cannot owe someone money without knowing how much you owe. So I want to put it that debt accountability is important. Igũrũ rĩa maya Mbadi nĩ eranĩire gũtigĩrĩra nĩ agathĩka mĩtambo ya kĩrĩu harĩ kũng'ethanĩra na ũitangi, ũhũthĩri mũũru ũndũ ũmwe na ungumania wa kĩgĩna kĩa mĩingĩ mĩnĩstĩrĩ-inĩ na honge-inĩ itiganĩte cia thirikari harĩ itemi-inĩ rĩa gũthingatithia waragania na ũigĩrĩrĩki harĩ ũhũthĩri wa kĩgĩna kĩa mũingĩ thirikari-inĩ. We must make sure that from budgeting all the way to payment and even use of goods, it is seamlessly integrated. We must do that. Mr. Speaker, and they have pushed that to January. They have been pushing that automation. Every time they push it, the time comes, they push it. If procurement is pushed, another date is given. So there must be a stop to that, and that stop, hopefully, will be under my leadership. Ciĩgiĩ ũtonga wake Mbadi erire kamĩtĩ ĩno nĩ wa mũigana wa ciringi mirioni 380. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaura Wagunya. We'll give you 5 minutes. Tukwamba guikara harĩ riboti ciĩgiĩ ũthũrimi na minista mwamũre wa iganda na wonjoria ũrĩa nowe ũrarĩ minista wa wenji wa mahiga ma goro na ũtonga wa maĩ-inĩ Salim Mvurya nĩ ateteire akiuga atĩ ndarĩ akuruhanio na hanini na ciĩko cia ungumania ihinda-inĩ rĩa mĩaka ĩrĩ ĩrĩa ararĩ wabici-inĩ. Mvurya ũrĩa ũthũrimirwo ũmũthĩ nĩ kamĩtĩ ya wamũrani augĩte wona hetũkio kũiyũkia gĩturwa gĩkĩ nĩ gũtigĩrĩra atĩ nĩ ang'ethanĩra na ene kambuni iria kana arĩa makoretwo matakũrĩha magoti ũrĩa gũbatiĩ ta ũrĩa twamenyithio nĩ Ngina wa Wandurwa. Ũrĩa ũrarĩ minista wa wenji wa mahiga ma goro na ũtonga wa maĩ-inĩ Salim Mvurya nĩwe uma wa kerĩ gũthũrimwo nĩ kamĩtĩ ya wamũrani ũmũthĩ, rita rĩrĩ agĩtanya kũiyũkia gĩturwa kĩa minista mwerũ wa iganda na wonjoria. Maybe as a supplementary to that one, a quick one, do we still need KNTC? Ambunge mambire kũgereka wĩigĩrĩrĩki na ũruti wake wa wĩra ihinda-inĩ rĩa mĩaka ĩrĩ rĩrĩa ararĩ wabici, mateta ma ungumania makĩyumĩria hamwe na gũkorwo atekumagara kũnyabara wĩra. So now you are going to a ministry which is also very important, which is industries. And all counties are going the bottom up. They are going to be maybe industrial centers. Are you going to run your ministry from the desk where you are in minerals? Confirm that I'm not a desk minister. I'm not a desk minister. I was in West Pokot because of the clinkerization program, the 45 billion. I was in Kithiori with Mheshimiwa here. Mvurya nĩ eteteire akiuga ndarĩ akuruhanio ona hanini na ũhũthĩri mũru wa kĩgĩna kĩa mũingĩ kana gũkorwo agĩthuthurio nĩ honge itiganĩte cia kũhũrana na ungumania. There have been allegations, accusations and criticism leveled against you on the matters of corruption with respect to misappropriation of county funds when you served as a governor. I have not heard from any government institution alleging misappropriation, whether it is EACC, whether it is DCI, Whether it is the Auditor General, whether the control of budget, I am not privy to any allegations on my integrity. Angĩkorwo nĩ ekũhĩtũkio, Mvurya ekũiyũkia ũtongoria rĩrĩ Akenya aingĩ makoretwo magĩteta kumana na ũritũ wa gũtwarithia na mbere biacara gũkũ bũrũri-inĩ, iganda nyingĩ ikĩhinga mĩrango kũrũmĩrĩra ngarama ya igũrũ ya hinya wa thitima na kũgathĩkĩrwo magoti ma igũrũ. So the manufacturing sector in Kenya now is facing significant challenges, Mr. Nominee, with many industries shutting down actually, production plants or downsizing operation. What are you going to do to reverse this sorry state of affairs? Cost of power is something that we can also do negotiation with our colleagues in the Ministry of Energy so that we see the kind of tariffs that will be encouraging manufacturing and the kind of tariffs that do not encourage, we review them so that we provide. Ihinda-inĩ rĩu ambunge makĩenda kũmenya nĩ makinya marĩkũ Mvurya egũtacũkia kũhĩtana na ene kambuni na iganda iria ikoretwo igĩthema kũrĩha magoti kũhĩtũkĩra ceceni cia wonjoria iria thirikari ĩkoretwo ĩkĩhingũra icigo-inĩ ngũrani gũkũ bũrũri-inĩ. What will you do to stem the abuse of the SEZs as tax evasion havens? We will use the institutions in the ministry to make sure that we enforce compliance. Hamwe noguo, Mvurya nĩ eranĩire kwambĩrĩria mũtaratara ũrĩa ũrĩhũthĩkaga gũkũũrana indo cia magendo iria irendio gũkũ bũrũri-inĩ, akĩranĩra kũrutithania wĩra na ministry ya ũgitĩri wa thĩinĩ kũgacĩrithia birigiceni mĩhaka-inĩ ya bũrũri kũrĩa indo ici cingagĩrĩrio. We will also work with KEBS to ensure that they also participate in checking the quality of goods. Mvurya nĩ eranĩire gũthingata mamwe ma maũndũ marĩa marendekithĩtio thĩinĩ wa watho wa kĩgĩna mwaka wa 2024, akiuga kũrĩ na mendekithia mangĩrateithĩrĩirie kũrehe mogarũrũku ma kũhũra njeki sekta itiganĩte na kũgacĩrithia wonjoria gũkũ bũrũri-inĩ. The nominee. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngena wa Wandũrũ. Minista mwamure wa ugendi na nyamũ cia gĩthaka Rebecca Miano nĩ eranĩire kuongerera namba ya agendi arĩa marĩceraga gũkũ bũrũri-inĩ oro mwaka wona ahetũkio nĩ mbunge kũiyũkia gĩturwa gĩkĩ. What are you going to do differently to market our country in major destinations? China has more than 200 million Chinese going out as tourists every year. If you just get 2-3 of those, you can imagine the impact on our GDP. Mr. Speaker. Yes. Depends. Just to add on what you're saying, Mr. Speaker, also it depends on when you arrive at the country. What do you see first? Yes. Look at the kind of airport we have. It looks like a bus park, Mr. Speaker. There's no difference between that airport and Migori bus park, where people park matatus and everything. You can't even have a parking space, Mr. Speaker. You go round and round. You don't know where to park your car. Secondly, Mr. Speaker, I met an Arab in Dubai. I asked him, why are people coming here like this all the time? He told me the sheikh called the immigration and everyone who deals with visitors and told them, anyone who comes to this country is my visitor, and you must make sure that he's handled well. Mr. Speaker, it also depends on how we handle our visitors. When you are parking them in Migori bus park, how can they be happy? So, nominee, can you give the people of Kenya an assurance that you will act differently, market Kenya in a different mode and different version, using different tactics and different people? Thank you, Mr. Chairman. The tourist industry and some of the things we do in Kenya, we are caught in a time warp, comfort zone, doing the same things the same way, carvings, the beach. We have not stretched our imagination. We need to stretch our imagination out of the comfort zone, come with new products, reimagine our tourism sector, rethink, refresh our brand, and that will inform some of the things we are going to do based on what Honorable Junet has said, and how we are going to position our products, How we are going to position our country to attract more tourists. It will mean getting new facilities or at least renovating and refreshing our facilities so that we get the image that we think our country should have. So, Chair, I will be very innovative, transformational, wanting to lead teams that are high performance and will want to rally this vision through so that we get results. On the matter of attaches, when you described, it reminded me of my experience at the Trade Department or the Trade Ministry. And it is a time for us to get our attaches based on their skills, their qualifications, their competences, based on what they really can bring for the country. Na kũrũmĩrĩra riboti ĩyo rĩu tũkwamba gũikĩrio oro hanini mwĩroreri wa Kameme TV nĩguo tũgĩcokeria thĩinĩ wa gĩcunjĩ gĩa kerĩ no tũgũkorwo tũgĩkũnengereria riboti ingĩ iria tũrĩ nacio nĩ ũndũ waku ũtukũ wa ũmũthĩ. Ndũgathengie mũtambo. Nina furaha na shukrani kuwa ulizaliwa, kwamba upendo wako ni wangu na maisha yetu wawili yamefumwa na kuunganishwa pamoja kama nyuzi za uteo. Na tuombea dua kwa Mwenyezi atupe afya na maisha marefu yenye furaha na baraka tele. Ili kuset furaha kama skiza tune yako, dial star 811 star 619 hash. Angĩkorwo nĩ mũrĩ na kanitha na no mwende gũkinyĩra ashirika aingĩ makĩria, Kameme Kameme TV na K24 nĩ marĩ na mweke wa mwanya wa kũmemerekia gĩthomo mĩtambo-inĩ. Kũbuku ihinda rĩrĩa mũngĩenda rĩa kũmemerekia, hũra thimũ ũmũthĩ 07 13 464 467 07 13 464 467. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Ĩĩ no wende andũ arĩa makũrigicĩirie, arata hamwe na bamĩrĩ yaku mũikarage na thayũ na mũkenete. Nyitanagĩra nani Ngũgĩ wa Karanja ngĩgũtereba thĩinĩ wa tabarĩra ya kwĩbanga gũkũ gwa Kameme TV. Ũrathiĩ gũcokora thimũ na thimũ ĩyo ti yaku. Tigai kwaria mbere ya ciana. Athuri mendaga leadership, koguo angĩkorwo mũthuri waku ndoĩ ikara ũguo mũrĩ akĩgu. Oro mũthenya wa kiumia kwambĩrĩria thaa 4 cia ũtukũ nginyagia thaa 6. Wona thĩna kĩũra rũga. Kũmũtwarĩra ihũa kũmũhe chocolate, o mũndũ ena rũthiomi rwake. Nĩ mũndũ amenye mũtumia wake akenaga rĩ, tiga gũthaka na mũndũ mwarĩ ndũgũ nake angĩkorwo nĩ ũrenda kũrũgamia mũciĩ waku. Tũkũrehagĩra ageni mwaki mwaki magũtara. It's all about communication. Kwĩyaria, kwĩitũrũra, ũkahũtha ngoro yaku. Nawe ũgatigwo ũkĩbanga. Maũndũ maya no gũbangwo. Ambĩrĩria harĩa ũrĩ na kĩrĩa wĩ nakĩo. Good. We wĩbange. Nĩ twacokereria thĩinĩ wa gĩcunjĩ gĩa kerĩ tũthiĩ na mbere na mũtambũrũko wa mohoro. Mũtongoria wa arĩa anini mbunge-inĩ na ũrĩa wendekithĩtio gĩturwa-inĩ kĩa minista wa hinya ũrĩa tũhũthagĩra Opiyo Wandayi nĩ augĩte marũa marĩa mahetwo kambuni kĩũmbe iria iciarithagia thitima nĩ mekũrorwo werũ igũrũ wa kĩrĩa augĩte nĩ kwenderia kambuni ya KPLC thitima na mathogora ma igũrũ marĩa macokaga magakuithio a Kenya torĩa tũramenyithio nĩ mwandĩki witũ Mwaũra wa Ndung'u. I, James Opiyo Wandayi. Opiyo Wandayi ũrĩa kwa ihinda rĩrĩ ũtiganĩirie gĩturwa kĩa mũtongoria wa arĩa anini mbunge-inĩ o etereire kũhĩtũkio kana agũithio nĩ mbunge gĩturwa-inĩ kĩrĩa endekithĩirio kĩa minista wa hinya ũrĩa tũhũthagĩra akinyĩte mbere ya kamĩtĩ ya wamũrani na iraũni igĩrĩ gĩa gũkorwo aumĩte mwena wa mũng'ethanĩro ona ũtungata mbunge-inĩ. Mbere ya Wandayi angĩiyũkio ta minista wa hinya ũrĩa tũhũthagĩra nĩ mathĩna kĩhĩri wa mbere arĩ gũtuithania mathĩna ma thitima kũũra ihinda iraya, ungumania sekta-inĩ ĩno na mathogora ma igũrũ ma thitima. Wandayi arauga angĩiyũkio ta minista ekũrũmĩrĩra watho wa mwaka wa 2019 gũtigĩrĩra KPLC ndĩrahatĩkwo thoko-inĩ ya bũrũri nĩ kambuni kĩũmbe iria ciendagia thitima na thogora wa igũrũ, ũndũ ũrĩa ekũhoya ũtaarani kuma kũrĩ mũnene wa watho mecirie kana marũa ma imwe cia kambuni ici nĩ mabatiĩ kũrorwo kerĩ. Can we get that assurance from you that you can bite the bullet, relook at many of those contracts, of course, within the law, that were procured corruptly to the great detriment of the people of Kenya? Persons who have been given licenses, what we call geothermal concessions, and they are holding those licenses, which are public assets in my view, whilst KenGen, which is a publicly owned entity, at least 30 by 70%, has the capacity, the expertise, the resources, is not able to get access to those sites to be able to generate for us energy. So that I will have to deal with. But I will have to deal with them by way of first engaging with the Attorney General. Ihinda rĩrĩa rĩhũthĩkaga ũtambi-inĩ wa thitima no ũndũ ũngĩ ũmbanĩirwo na makĩria kũhe ũtheri icagi-inĩ. Rĩu Wandayi akiuga REREC ĩbatiĩ kũruta wĩra o nginyagia kũgathĩka mita, nayo KPLC ĩkoerera ũngani-inĩ wa marĩhi. When Jubilee came into power in 2013, they marketed the last mile connectivity very, very well. In fact, citizens were of the opinion that they would all be connected within like a month or so. And so that has brought a lot of pressure on members of parliament, because whenever people are not connected, they have this belief that the member of parliament is seeking to only power some areas in their constituencies and not others. In my view, this state of affairs is not tenable. We must make a decision, and I'll be coming back to parliament. Okay? We must make a decision as to whether to empower REREC fully, to be able to be in charge of this street lighting, up to including payment of bills. But more importantly, if we can now move away from the grid, national grid, and establish solar street lights. Kĩũria gĩa kana kĩama kĩa ODM kĩiyũkirie mĩeke ĩno kũgerera njĩra cia thutha, ona gũtirika mbeũ njĩthĩ no kĩyumĩrĩtie, ĩndĩ Wandayi arauga we ndahoire wĩra na nĩamakire mũno aiyũkio nĩ president. What can you tell those Kenyans that believe that you took advantage of the young Kenyan demonstrators, some of whom who died while they were demonstrating, so that you could negotiate your way into government? I never applied to join the executive, but I was pleasantly surprised and felt greatly honored that my name was recommended. We are basically coming on board in a paradigm shift. I'm very pleased that the president has actually declared that we have to adopt a paradigm shift in the management of government and state affairs. And I'm most privileged if I'm In approved. our country. In our country. Yes. Yes. Thank you, Honorable Speaker. We are living in different times. Yes. Yes, so we must also think differently. Gũkĩrĩ o ũguo augĩte nĩ egũthingata ũigĩrĩrĩki wa EPRA nĩguo mĩtuthũko ya gas ona wendia wayo ũrũmĩrĩre watho ũgitĩri wa marĩa matũrigicĩirie ona andũ. This process up to now, and can only look forward to your favorable consideration when you retreat to do your report, Honorable Speaker. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaura wa Ndung'u. You can plead. Reke rĩu tũmũrĩke riboti cia mũthemba ũngĩ. Andũ ana nĩ makuire thoko-inĩ ya Toi gũkũ Nairobi kĩroko kĩa ũmũthĩ rĩrĩa makũgeragia gũthara indo ciao nĩnĩmbĩ-inĩ cia mwaki ũrĩa ũtigire onjoria magĩtara hathara nene. No mũtino-inĩ oro ũcio mũthukanio wa ateti a gũkũ Nairobi nĩ wĩyumĩririe na gũcũngĩrĩria Gavana Johnson Sakaja kũhamũrithio rĩrĩa agwĩkinyĩtie thoko-inĩ ĩyo kwaranĩria na onjoria. Mathaa-inĩ ma thaa 10 gũgĩũka gũkĩa ũmũthĩ nĩguo nĩnĩmbĩ cia mwaki cionekanire thoko-inĩ ĩno ya Toi gũkũ Nairobi. Nĩnĩmbĩ iria cininire biacara iria ciothe cirarĩ gũkũ na onjoria magĩcoka gũkinya haha matiuma na wĩki tiga kwĩrorera na kĩmako kĩnene hathara ĩrĩa ĩmatũngire, ona gũtuĩka amwe ao nĩmakũgeretie kũhonokia indo ciao na ũguo andũ ana makua mũtino-inĩ ũcio. Sina uhakika lakini nasikia fununu watu 4 wamepoteza maisha yao. Walikuwa wamekuja hapa kujaribu kuokoa mali yao. Ni kama mama na watoto na mtoto na bwanake na huyu kijana mwingine ni kama alikuwa anaokoa vitu zake. Riboti cia onjoria aya ciugĩte atĩ nĩmageririe gwetha ũteithio wa thima mwaki cia kaũntĩ ya Nairobi, ona gũtuĩka kũratuĩka atĩ ciũkire gũthererũkĩte na mwaki ũrĩkĩtie kwananga indo ciao. Wakati nilikuja sikuwa na mtu akijaribu kuzima moto. Tulikuja tu tukapata tu moto. Wazima moto umekuja kitu kama saa 3. Ndio nimeona wazima moto ukiingia Patoi. Umechelewa sana, sasa hakuna hata kitu tumeokoa. Watu wa fire wamekuja kama mwangaza imeingia, moto na ilianza. Hata sisi tulikuwa hapa saa 11, wanasema kuna shida ya maji Nairobi. Sasa hatujui kama ni ukweli ama ilikuwa tu kizingizio. Gavana wa Nairobi Johnson Sakaja nĩ agwĩkinyĩtie thoko-inĩ ĩno na gwatuthũka ndũgamano na gũcũngĩrĩria Sakaja kũingatithio na mahiga nĩ onjoria, na kũringana na ũhoro ũrĩa ũheanĩtwo kuma wabici-inĩ yake nĩ atĩ auma na mũbango wa kũheana ciringi mirioni 1 na mabati kũrĩ onjoria, no mbere ya aheanĩte ndũmĩrĩri ĩyo onjoria mamũkĩrĩra na mĩthingi ya atĩ ndanamatwarĩra ũteithio. Gavana wetu amekuja kwa hii kiwanja leo kuja kushuhudia nini imefanyika. Watu goons si wanasoko. Mahali shida iko kuna wengine wanachangikana na wengine. Watu wametoka from where wamechangia na wengine wameanza kurushia gavana wetu mawe. Wamemfurusha. Sisi wa mama tuna sauti. Hakuna goons amefukuza Sakaja, ni sisi. Hey, ni sisi. Ndio tunampiga mawe. Msidanganywe. No. Ndũmĩrĩri-inĩ yake kũrĩ nyũmba cia mohoro Sakaja augĩte atĩ ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ kũrarĩ na mĩtino ĩtanyihĩire 5 thĩinĩ wa kaũntĩ ya Nairobi ya mĩaki ĩrĩa ĩrang'ethanagĩrwo nayo nĩ macini cia thima mwaki, na atĩ mbu ya onjoria thoko ya Toi nĩ ĩraiguĩkĩte na gwatũmwo thima mwaki, no andũ matoĩkaine matharĩkĩra ngari ĩno hakuhĩ na thoko ĩno na kũiya indo citiganĩte cia kũhoria mwaki, no ningĩ ngari ingĩ 4 cia kũhoria mwaki hamwe nacio arĩ nĩ ngari ya mbirarũ ciatũmwo thoko-inĩ ĩno na ciakinya mathaa-inĩ ma thaa 1 cia rũcinĩ. Bado tuko na loan, tuna service kwa bank. Hata mimi nashindwa sasa nitaelekea wapi? Juu sasa ukienda kusimama moto ndio hiyo. Watoto wako nyumbani wamefunga shule. Hata tulikuwa tunajipanga ati mtu aweze kukusanya pesa ya school fees. Sasa kitambo tupate tena kusimama. Sakaja akitaka kusaidia isoko, wale wote hata serikali yetu ikitaka kusaidia isoko, isaidie na ihakikishe kina mama wamesaidika. Juu saa hii tukiongea hivi kuna wamama pengine wameenda hospitali juu ya pressure imeenda juu ya maroni sawa wenyewe na vitu zingine. Gũkinyĩria mathaa-inĩ ma gũthiĩ rĩera-inĩ kĩhumo kĩa mwaki ũyũ gĩtikũmenyekanĩte, na kwa ihinda rĩrĩ onjoria aya magũthiĩ na mbere na gweterera kana ciĩranĩro ici nĩ cikũhingio, gũkũ makĩhura mũhu na kũgeria gũcokanĩrĩria mĩtũrĩre yao werũ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri. Nĩ kuma na gĩcanjama kanitha-inĩ wa Vision Beyond Living Gospel mwena wa Ngurubani Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga, thutha wa bamĩrĩ ĩmwe kũrũgamia igongona rĩa ũhiki wa mũtungatĩri Isaiah Chomba ũrĩa maugĩte atigire kana atiganĩirie mũtumia wake na ciana 5 na akĩhikia mũtumia ũngĩ ũrĩa magwĩkaga ũhiki nake ũmũthĩ. Maabitha a borithi nĩmekinyirie kanitha-inĩ ũyũ na ihenya na kũhoreria ndũgamano ĩno na ũhiki ũyũ wathiĩ na mbere rungu rwa ũgitĩri mũnene wa nyanake. Mirango-inĩ ya kũingĩra kanitha-inĩ wa Vision Beyond Living Gospel mwena wa Ngurubani Mwea yuma na ũgitĩri mũnene nĩguo kũgirĩrĩria ageni arĩa mataretĩtwo igongona-inĩ rĩa ũhiki kanitha-inĩ ũyũ. Thĩinĩ wa kanitha ũyũ mũtungatĩri Isaiah Chomba ekũnyitithanagio na mwendwa wake Regina, o rĩrĩ mũtumia wake wa mbere Rose wa Wĩra Chomba hamwe na ciana ciake mauma na nja wa kanitha ũyũ marĩ na itanya rĩa kũrũgamia igongona rĩrĩ. Na yakinya hĩndĩ ya kuoya mĩtwa ya wendo wa wĩra hamwe na ciana ciake, maumũrũka makĩenda kũingĩra kanitha-inĩ ũyũ na mũbango wao wathatio nĩ nyanake iria ikũrangagĩra mũrango-inĩ wa kũingĩra kanitha-inĩ ũyũ. Nĩ ndeto ĩcũngĩrĩrie maabitha a borithi gwĩkinyia mwena ũyũ kũhoreria ngucanio ĩrĩa yuma ho. Mũnene wa borithi Mwea Irathĩro Patrick Nyanga akiuga mũtumia wa mbere wa mũtungatĩri ũyũ nĩwe ũgwĩkinyĩtie kũrũgamia igongona rĩrĩ, ĩndĩ igongona rĩrĩ nĩ rĩthire na mbere, akĩmoria gũtuithania ngucanio ĩno na nja wa kanitha. Wakati amekuja kufanya kufunga ndoa familia ya kwanza ndio ikakuja kuleta mtafaruku. So sisi kama police officers we had to respond. Tumewaongelesha, wameelewana na ndoa inaendelea. Washafunga ndoa, so tukawaambia misunderstanding, wataenda waongee nyumbani. Kũringana na Rose Wawira, mũtungatĩri Isaiah Shoba amũtiganĩirie mũciĩ hamwe na ciana ciake na ndakoretwo akĩmateithia, na rĩrĩa maraiguire nĩ areka ũhiki na mũtumia ũngĩ marakinya kanitha-inĩ ũyũ. Ũgĩte ũhiki ũrĩa arandĩkithĩtie no ndũ mũthuri ũcio nĩ wakwa, rĩu egũka gwĩka ũhiki na mũndũ ũngĩ. Ndũrĩte matukũ mingĩ na ndĩrĩ ndĩmonaga mũthuri ũcio wakwa nĩ kwĩbitha arebithaga, arokĩte gwĩka na ũcio na nĩ niĩ mũthuri na ndĩna ciana 5. Amũtiganĩrie na ciana agĩũka gũkũ akĩgũrana na nĩkĩo tũgũkĩte gũkũ. Bamĩrĩ ĩno ĩgĩtigwo na nguraro thutha wa mbara ĩrĩa matũngĩrio nĩ nyanake ici, no na kũrĩ ũguo igongona rĩrĩ nĩ rĩthire na mbere. Egeka ũhiki tondũ nĩarenda gũtũcunithio citũ na ndateithagia ciana ciake. Tũrenda nginya ambe ateithie mwana ũyũ arathiĩ university na nĩ mũremu, gũtirĩ kĩndũ ona kĩmwe amũgũrĩire na akathiĩ university mweri wa 8. Mbara noka tuonire andũ acu muma security noka mokire matuoya magĩtũbũraga magĩtuikanagia magĩtumagia ya nja na mĩtĩ. Rĩu ta cothia nguo yakwa ũrĩa bana ona nĩ ndambũka ngu. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma ngurubani Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩariĩ. Na tũgĩtigana na icio nĩ atĩ aikari a matũũra ma Karaĩ, Thayũ, Gabati-inĩ na Kwandiba wadi-inĩ ya Ndũndũri gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Bahati kaunti-inĩ ya Nakuru nĩ marũrũnganĩte magĩtetia gũthũka gwa barabara ĩrĩa ĩtuĩkanĩtie matũũra-inĩ mao, makiuga barabara ĩno nĩ yahũthĩkire na njĩra nene hĩndĩ ya ũteti wa mwaka wa 2022 nĩguo kuonania marakara mao. Mũingĩ ũyũ ũhingire barabara ĩno ũkĩenda mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ Irene Njoki kũigĩrĩrĩka na kũmacokeria ciũria ciĩgiĩ ciĩranĩro iria amahete, kuona nĩ amereire atĩ wona thurwo ta mũmbunge gĩkĩ kana gwaka barabara ĩyo nĩkuo kũngĩarĩ gĩbarũa kĩa mbere. Gũthiĩ nginya na gũkũ nginya haha ũguo Kwandiba barabara ĩyo nĩ njũru biũ. Ta rĩu angĩkorwo nĩ nduthi citũ, spares citũ nĩ ciongereirwo cia nduthi, othe tũgatumĩre nginya agatũigua tũtigatiga kwandamana tondũ bara ici nĩ njũru. Ona ũngĩrora haha thutha wakwa hena marima manene mũno, nĩ ta ndemu ĩ haha na nĩ aregire gũthondeka. Thirikari nene wa mbere, tondũ thirikari ĩyo nĩyo ĩneanĩte contract thĩinĩ wa barabara ĩno, ĩkanengera contractor wĩtagwo wa Rũhiũ, na nĩ tũikarĩte mĩaka mĩingĩ mũno. Koguo in the same case tũgacoka he mũmbunge witũ Mũrembo na kazi athiĩ gwĩ President William Ruto ahote itha kwaria nake. Irene Njoki ahota gũkinya kũu tũhote kwehererio contractor ũyũ gwĩtwo wa Rũhiũ. Sisi hatutaki mambo mingi ya Irene, tunataka tu tutengenezee barabara zetu juu ulituahidi. Si kila wakati tuambiago eti hii barabara itawekwa lami. Wamama wanasaa kwa barabara, wamama wanasaa kwa barabara, hawana pahali ya kupitishiwa wakienda kuzaa. Ninataka kukuambia ahadi yako utuletee. Barabara nĩ twereirwo na tukĩrĩrwo atĩ barabara cia thirikari ĩno yaingĩra kĩndũ kĩrĩa ĩgekĩrĩra manani mũno nĩ ũhoro wĩgiĩ bara, na rĩu nĩkĩo tumĩrĩte nĩ tondũ tũtionete matokeo o mothe, na gũkũ tũrĩmaga avocado, tũkarĩma mbembe, tũkarĩma waru, mboga na ndania, no rĩu citirahota kumĩra nĩ tondũ cithũkĩire mĩgũnda rĩu nĩ gũkorwo barabara ti njega. Na rĩu kũrũmĩrĩra riboti ĩyo ya mateta ma aikari a kũrĩa Bahati kaunti-inĩ ya Nakuru, tũkwamba gũikĩrio oro hanini mwĩroreri wa Kameme TV, nĩ tũgũkorwo tũgĩcokereria tũrĩ ona riboti ingĩ. Anybody can get stroke. Hepatitis ona no ũgĩe nĩ kũhutia mũndũ thigino ya mũndũ. Kũmenyeka thĩna wa higo ti gĩkuũ. Andũ makoragwo mena perception ya atĩ TB nĩ gĩkorora. TB hatirĩ kĩĩga gĩtangĩhutio nĩ TB. Tanuka irio icio wega ũtanameria. Tiga mũkoroko. Tiga mũkoroko. Tafuna chakula. Nĩ kũrĩ mũrimũ wĩtagwo broken heart syndrome. Ah? Hala? Andũ arĩa mena cancer ya mahũri 85% nĩ ũndũ wa thigara. To nginya rĩrĩa ũrwarire waigwo gĩtanda-inĩ, no ũke for prevention, which is better than cure. Nĩkĩo tugaga andũ nĩ magĩrĩirwo nĩ gũkorwo makĩmenya magĩthiaga check up even at least once a year, ũgathiĩ check up ũkarorwo. Nĩ tũkwaria ũhoro ũngĩrigitwo atĩa, ũngĩteithĩkĩra ha. Nĩ ũndũ wa kũramata ũgima mwega wa mwĩrĩ, nyitanagĩra na niĩ Wangeci wa Kariũki mũthenya wa Kiumia thinacara nginyagia thaa ĩmwe cia hwaĩ-inĩ haha thĩinĩ wa tabarĩra ya Riri na Ũgima, Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. O ũrĩa matukũ marathiĩ noguo ũteti wa bũrũri na mũno makĩria wa kĩrĩma ũracenjia na kuoya mwerekera mwerũ. Ndĩthiaga na inyuĩ ikinya kwa ikinya kamwĩra haha ndĩrona ũũ kei haha twĩmenyerere haha menyerai hena irima gĩthiĩ rĩ thiĩ ũkĩroraga thutha ĩ ndũkae kwerũka kahiũko. Ateti arĩa hau gabere marĩanagĩra metha-inĩ ĩmwe makĩambĩrĩria kũhithanĩra kandi na amwe ao magĩkungĩria aruna ao wara. Nĩguo gũithĩrania maya mothe nyitanĩra na ithuĩ ndereti-inĩ ya ũteti wa kĩrĩma na mũnini wa president Rigathĩ Gachagua mũthĩ wa kiumia kwambĩrĩria thaa 1 nginya thaa 3 cia ũtukũ gũkũ gwa Kameme TV na Kameme FM. Kwĩragwo rwĩmbo nĩ ndawa ya mahĩndĩ. Ambia Bini Man mepata kuinua dancehall. Kameme TV twĩkũra tabarĩra ya Jumatatu Hashtag Afro Monday, hashtag Social Monday. Show me a jigger, let me see. Let me see, and let me see the woman that is with. Nĩguo wa kerĩ tũkĩrĩ na moko-inĩ ma nyene thĩinĩ wa kanitha wa Rĩrĩmbũka. Wa gatatũ nĩ Reggae Kaboom. Wa kana TBT Thursday. Tuendelee ama tusiendelee? Hashtag TBT Thursday. Nĩguo wa gatano tũgenekeria kiumia na Cocktail Friday. Tumekuja kuslide kwa weekend yako in style. Cemania na Wanjikũ James aka Gordon Pineapple mena Moch aka Kamasta. Nĩ Jumatatũ nginyagia wa gatano thaa 10 cia hwaĩ-inĩ nginyagia thinacara cia hwaĩ-inĩ. Kinini kibukuduku kamna kinini ki. Nĩ ngatho cia mwanya mũno nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũikara mũtambo-inĩ tũgĩthiĩ na mbere na mũtambũrũko wa mohoro. Reke tũmũrĩke riboti ya mũthemba ũngĩ. Endia a ndawa bũrũri-inĩ nĩ mareganĩte na mũbango wa gũcenjia watho wa kweheria imwe cia indo iria ikoragwo mũmera-inĩ wa mĩraa gĩkundi-inĩ kĩa ndawa cia kũrebia, makiuga nĩ mũgarũ na gatiba ya bũrũri ya mwaka wa 2010. Arĩa makoretwo makĩenda watho ũyũ ũcenjio maugĩte marenda kwagĩrithia thoko ya mũmera ũcio na njĩra ya kweherania kana kũweherania na ndawa itarĩ njĩtĩkĩrĩku. Amemba a kĩama kĩa endia ndawa bũrũri-inĩ nĩmokĩrĩire ikinya rĩa kwenda gũcenjia watho ũrĩa wĩkĩrĩte mĩmera ya mũgũka na mĩraa gĩkĩro-inĩ kĩa ndawa cia kũrebia kumana na gũkorwo cirĩ na caffeine na cathinone, makiuga rĩrĩ nĩ ikinya ũgwati mũno kuona ona kĩmabũrũri mĩmera ĩno ĩkĩrĩtwo gĩkĩro-inĩ kĩa ndawa cia kũrebia. Arĩa marenda watho wa ndawa cia kũrebia wa mwaka wa 2024 ũcenjio marauga cathinone na caffeine cieheranio na ngurubu ĩno nĩguo kũhingũra thoko ya mũmera wa mĩraa makĩria, mũmera ũrĩa ũheaga makiri ma mĩciĩ ũboco wa o mũthenya icigo-inĩ itiganĩte bũrũri-inĩ. The bill argues that the classification of these substances as a psychotropic by the National Campaign Against Alcohol and Drug Abuse, which is NACADA, negatively impacts the market for miraa, despite the government efforts to boost the sector. However, we as the Pharmaceutical Society of Kenya strongly oppose this amendment, and we argue that it contradicts both the Kenyan Constitution and the international conventions to which Kenya is a party. Ĩndĩ amemba a rũhonge rwa endia ndawa bũrũri-inĩ nĩ mareganĩte na ikinya rĩrĩ makiuga nĩ mũbango kũhingũra mũrango wa tũrĩa nĩme gũthondekagĩra kemiko iria ciumaga mũmera-inĩ ũcio iganda-inĩ, ũndũ ũrĩa nĩ mũgarũ na watho wa bũrũri no kwĩhĩrĩria ũhũthĩri mũru wa kemiko ĩyo ta ndawa ya gwĩkenia. The next thing that will happen is to have companies worldwide making synthetic models of the same and bringing those synthetic models to our country and all the other parts of the world. That is not what we'd want, because if that one happens, even the economic aspect that we were thinking about before, the ones that are driving the movers of this bill, they will not be achieved at all. Morĩtie thirikari gwĩtĩkĩria watho ũrĩa wĩho ihinda-inĩ rĩrĩ ũthiĩ na mbere na kũrutithio wĩra nĩguo kũgitĩra Kenya kumana na tũrĩa nĩme na wagarari wa watho wa bũrũri na mabũrũri mangĩ. Ithuĩ ta pharmacist tũgũtuĩka laughing stock, tũthekagĩrwo nĩ thĩ ng'ima, tondũ ta tũrahingire maitho tũrauga tũtironekana, na nĩ mũrakĩmenya biũ ũhoro wa ma nĩ atĩ mĩraa na mũgũka itigũcenjia, igũikara ĩrĩ na cathinone ĩyo ĩho, na koguo tondũ noyo ĩho rĩ, kaba ona tũngĩkirĩte, tondũ ĩrarĩ watho-inĩ na ĩtũraga ĩrĩ watho-inĩ, kaba tũkirĩte angĩkorwo tũrenda gũthiĩ na mbere gũkĩendia gagakorwo tũkĩonekire, no tuga nĩ gũcenjia tũracenjia, nĩ ũndũ ũgũkorwo ũrĩ wa thoni nginya harĩ practice ya pharmacy thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya. Oho nĩ mareganĩte na mũbango wa gũthondeka bodi njerũ ya kũramata sekta ya ũrigiti wa mahiũ ĩrĩa ĩrĩkanĩte kũheo wĩra wa kũheanaga rũtha rwa gũthondeka ndawa na indo ingĩ cia ũrigiti wa mahiũ. Watho ũyũ ũngĩũka ũtuĩke nĩ ũkũrorwo kana ndawa ici nĩ cikũrorwo nĩ andũ arĩa matagĩrĩirwo nĩ kũrora ndawa ici rĩ, andũ irio iria tũrarĩa na nginya mahiũ marĩa tũraiga mũciĩ nĩ atĩ nĩ tũgũkorwo tũkĩrehe risks nyingĩ kũrĩ andũ a Kenya, na ningĩ nĩ tũgũkorwo tũkĩnengera ndawa ici kũrĩ andũ arĩa matagĩrĩire. Mathiĩte na mbere na kũregana na ikinya rĩa thirikari gũthiĩ na mbere na kũgũra maĩ marĩa mekĩragwo arwaru thibitarĩ-inĩ mabũrũri-inĩ ma India na Uganda, makiuga kũrĩ na iganda ithondekaga maĩ macio gũkũ bũrũri-inĩ na gũtura mĩeke ya mawĩra kũrĩ magana ma mbeũ njĩthĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Juja kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Matthew Ndung'u. Bũrũri wa Kenya ũrĩ na mĩtitũ mũigana wa ĩka mirioni 6.4 iria irangagĩrwo nĩ arangĩri makĩria ya 4,800 na arĩa mang'ethanagĩra na mogwati matiganĩte ta agwĩmi, aici a mĩtĩ oro ũndũ ũmwe na ekinaĩ a mũthemba ũngĩ. Kũringana na riboti cia ica ikuhĩ mwaka mũhetũku arangĩri 16 nĩ moragirwo marĩ wĩra-inĩ na angĩ 33 makĩgurario ũru. Thĩinĩ wa riboti ya marĩa matũrigicĩirie ũmũthĩ, Gĩtau wa Wanjikũ nĩ acemanĩtie na amwe a arangĩri aya na kũharĩria riboti ya ikuũ na mathĩna mangĩ marĩa macemanagia namo. Mĩtitũ ĩkoragwo ĩrĩ kĩhumo kĩa njũĩ iria cinyũrũrũkaga na gũtherera matũũra-inĩ matiganĩte kũnyotora andũ, nyamũ na mahiũ oro ũndũ ũmwe na kũhũthĩka ũrĩmi-inĩ. Mĩtitũ ningĩ nĩ cikaro kũrĩ mamirioni ma nyoni, mĩmera na nyamũ cia gĩthaka na kĩhumo kĩa mbaũ ngũ gatagatĩ ka moguni mangĩ. Andũ acio menja monaga ta ithuĩ tarĩ thũ yao, ithuĩ tũtirĩ thũ, kĩrĩa tũreka nĩ kũrangĩra mĩtĩ ĩno. Mĩtĩ ĩno ĩ, nĩ ithuĩ ĩteithagia, nĩ ĩteithagia ithuĩ nao community hau kũu nja. Mĩtĩ ta ĩno nĩyo ĩteithagia, ũkoraga community nĩyo ĩraruta ngũ kũrĩ mĩtĩ ĩno, kwĩna arĩa marutaga ndawa, kũrĩ barks cia mĩtĩ na leaves. Rĩu ingĩona ngĩkũgiria gũtema mũtĩ ũcio ĩ, ti atĩ ndĩ mũru kana ndĩrenda nduĩke thũ waku, aca. Rũhonge rwa kũramata mĩtitũ bũrũri-inĩ KFS ruonanĩtie Kenya ĩrĩ na mĩtitũ ĩka mirioni 6.4 iria ikoragwo ikĩgũmĩrwo nĩ ũthũkangia mũnene kuma kũrĩ tũrĩa nĩme wĩigĩrĩrĩki wa kũhũrana na ũthũkangia ũyũ ũkĩigĩrĩrwo ciande-inĩ cia arangĩri. No tũringe mũrĩmo ũrĩa tukiuga atĩ nĩ tũcoke nĩ kurire na kũrĩa rũgongo, mũtingĩringa, no mwethire rĩu ruti ĩngĩ na nĩ gũtukire mũkũrara mũtitũ ũyũ rĩngĩ mũtigũkuĩte irio. Kwa ihinda rĩrĩ kũrĩ na arangĩri a mĩtitũ 4870 arĩa no gacunjĩ kanini ga kũhota kũng'ethanĩra na agwĩmi, acini a makara na atemi a mĩtĩ gatagatĩ ga ekinaĩ angĩ. Andũ manakorwo hihi magĩthũkia gĩthaka na ũigĩrĩrĩki mũnene na makonaga hihi ta wĩra ũcio ũrĩ wa mũthigari, no no nyende Mamenye atĩrĩrĩ, mũthigari arĩ ho kũmateithĩrĩria, no nĩ ũigĩrĩrĩki wao igana kwa igana gũkorwo makĩmenyerera mĩtĩ ĩyo. Kunal Chaudhary mũnini wa mũikarĩri gĩtĩ wa bodi ya KFS akĩhithũria mwaka mũhĩtũku arangĩri 16 nĩmatharĩkĩirwo na kũragĩrwo wĩra-inĩ wao gũkũ angĩ 33 makĩgurara ũru wĩra-inĩ ũyũ. A ranger wakes up to an onerous task of intercepting forest poachers and preempting illegal logging, suppressed forest fires, prevent illegal grazing of livestock on gazette forest lands and secure forest boundaries. Efforts dedicated to keeping the integrity of our forest pristine. Na arĩ njĩra ya gũkũngũĩra arangĩri aya tũkaunanĩra njũng'wa na amwe ao gũtarĩria itũmi cia kũgitĩra ũtonga ũyũ. Hawa watu tunapatana nao wakati mingi wanakuanga na shoka, wanakuanga na panga ama tu na, ama na kisu because kuna wale wengine maybe ameenda huko ni yake ni ku, wanyama. Hena arĩa tũrutĩte nao wĩra nĩ nyonete nginya magĩtihio, angĩ nginya mageka atĩ, angĩ nginya magakua wĩra-inĩ ũyũ nĩ ũndũ wa mathiĩte gwĩka atĩ, mathiĩte kũgitĩra mĩtĩ. Aciarĩirwo itũũra-inĩ rĩa Molo, Lucy Wangũi ehĩtĩte gũthiĩ na mbere na kũrangĩra mĩtitũ thengia wa mogwati marĩa atũnganaga namo. Ndendete mũno kũmenya mĩtĩ, yakorwaga na botanical names icio, ndendete kũmenya mĩtĩ ĩikaraga atĩa, ũrĩa ĩperformaga, nĩ tũthomagio tũkerwo mũtĩ ĩhana mũndũ tiga no gũthiĩ ĩtathiaga, ũrĩa ĩrĩaga kĩ. Tiga Wangũi mũrunawe Pastas Ngala ũrĩa nĩ mũrangĩri wa mĩtitũ kwa ihinda rĩa mĩaka 23 oigĩte ndangĩrĩa marĩgu gũtigĩrĩra mũtitũ ndũnanangwo. Na ranger ambaye tulifanya ulikuwa nafanya kazi na yeye, although baadaye mimi nikatoka, alikuwa patrol, wakapatana na watu wakata miti, so before wapatane na watu walisikia sauti. Sasa wakiwa na wenzake because walikuwa team kama watu 5, wakaulizana nao tu, hebu tuone vile mtu hataweza kupotea. Sasa katika harakati vile ya kujipanga, huyu ranger mahali alikuwa amesimama ikawa ndio huyo jamaa anakimbilia huko. Sasa yule mhalifu alikuja na akagonga askari na akakufa, na akiwa na bunduki, kwa sababu hakuwa expect kwamba atakuja kunena, akakufa hapo, iko kusaidia, iko upande wa Kakamega. Na hiyo kama wananchi ambao hiyo si jambo mzuri, kwa sababu askari pia ni mtu. Na arĩ njĩra ya kũhũthia mĩrutĩre ya wĩra kũrĩ arangĩri aya, KFS nĩ ĩiyũkĩtie ũhũthĩri wa drones na mĩtambo ya kĩrĩu. Na mũrangĩri angĩũragĩrwo wĩra-inĩ wake, bamĩrĩ yake yamũkagĩra kĩmanjĩka kĩa mũcara wake wa mĩaka 2, na arĩa magurara marĩ na motungata ma ũrigitani. Kwa kama forest ranger najivunia kwa sababu hii ni nafasi nadra sana ambao wengi walitafuta lakini hawakuipata. So nahimiza Wakenya wale wote wako tuendelee kupanda miti kama vile President alisema, the 15 billions, the 15 billion trees, so that by 2032 ambao now we are, it's like 8 years remaining, tuwe tumetufikishe hiyo 15 billions. Uge wao kũrĩ tũrĩa nĩme na ekinaĩ a mĩtitũ moigĩte o ti thũ no makoretwo makĩrangĩra ũtonga wa bũrũri. Miti ni yetu sisi wote. So usiwe mchoyo kusema nataka nikate hii miti hii, na unajua ni miti ya forest, unataka kukata kwa sababu unataka kusolve your short term benefit. Angalia wananchi wote kwa ujumla. Kuna watu wanahitaji maji, kuna mambo ya climate change. Angĩ mona tarĩ wĩra arauta, arauga tarĩ arauga nĩ gĩthaka kĩa thirikari. No no nginya tarĩ nja ũmenye ũrĩa ũkũmwarĩria, ũmwerethe, ũmwĩre ũguo ũreka nĩ ũru, mĩtĩ yendaga kũgitĩrwo wega, ti gũtemwo, watema nĩ gũthũkia. Kameme TV tabarĩra ya marĩa matũrigicĩirie ngĩkũhe ũhoro gĩtaũ, njĩta gĩtaũ wa Wanjikũ. Rĩu kũrũmĩrĩra riboti ĩyo tũkwamba gũikĩrio oro hanini na tũgĩcokererie nĩ tũgũkorwo tũgĩthiĩ kũrĩa iharo-inĩ nakuo tũmenye ũrĩa maũndũ maikaire. Ndũgathengie mũtambo. Karibu sana, nĩ tũkwendete mũno mweroreri wa Kameme TV, tũkwendete mũno na ngoro citũ ciothe, na nĩkĩo tũkenaga mũno rĩrĩa tuoka Sunday tũkanyitanĩra nawe, tũkagoca Ngai hamwe, tũgakũngũĩra mawĩko ma Ngai, tũkariganĩrwo nĩ stress, tũkariganĩrwo nĩ monene na nyinyi witũ. wĩ mwaki umaga mwaki. Na he rwĩmbo ngũgũthakĩra haha. Yes. Rwa mũirĩtu ũinaga wega mũno. Ĩĩ. Wetagwo atĩa? No malĩ kwĩlolela, no malĩ kwĩlolela. Magegeale. Magegeale. Kũrathimwo nĩ mũthenya ũrĩa ndatwarirwo kanitha-inĩ ngĩrwo kwĩ Ngai Ithe Mwana na Roho Mũtheru. Tabarĩra nĩ yũkĩte ya gĩthima kĩa muoyo. Kĩrumi ũguo ũraigua Martin ũkĩaria, kĩrumi gĩtiendaga kũmenya kana wĩ mũhonoku, kĩrumi gĩtiendaga kũmenya kana wĩna degree, kĩrumi gĩtiendaga kũmenya kana ũciarĩtwo nyũmba ya mũthamaki. Kĩrumi kĩrĩ kũingĩra nĩ kĩng'ũki gĩũkaga thĩinĩ wa mũciĩ. Na kĩrumi gĩtiũkaga oro ũguo, ũkĩona kũndũ gũkĩgĩa na kĩrumi, kwĩna kĩndũ gĩtagwo legal ground. Kĩrumi nĩ kĩrĩ handabu. Mũtugo ndwĩthambagwo rũĩ. Kũrĩ kĩrimũ kĩa rũhuho, ndiũĩ kana nĩ ũĩ. Kahuhĩrwo moko nĩ mũndũ, ona ũngĩkageria ũgererie kũ, ona ũngĩgathiĩ kanitha-inĩ, ndũgateithĩka. Njĩtagwo Martin wa Janet, tabarĩra ya gĩthima kĩa muoyo ĩrĩa ĩkoragwo ĩgĩũka haha, ũkamenya kĩhonia na ũgathikĩrĩria na ũgateithĩka. Rũgambi rũu hatarĩ ũndũ ta nganja nĩ rwa gũkũmenyithia rĩu twĩ kũrĩa mwena ũrĩa ũngĩ nĩ ũndũ wa riboti ciĩgiĩ mathako na minista mwamũre wa mathako Kipchumba Murkomen nĩ eranĩire kwambatĩria ikĩro cia mathako gũkũ bũrũri-inĩ na njĩra ya gũtigĩrĩra harĩ na waragania ũtongoria-inĩ wa ciama cia mathako kũhĩtũkĩra ũtabania wa ithurano ta ũrĩa kwagĩrĩire. Oho ningĩ nĩ athing'ĩrĩirie atĩ wona ahetũkio nĩ mbunge kiumia gĩũkĩte ciama ici irĩhũthĩraga watho wa mathako ta ũrĩa ũrĩ thĩinĩ wa gatiba. Speaker, the first thing I will do is to make sure that we bring all the stakeholders, and Mr. Speaker, I promise I'll do that within the next 1 month, all the stakeholders in different sectors of sports to make sure that we have a conversation on how to turn around these sports. Number two, Mr. Speaker, I would like, and I hope the Chief Justice is watching me, or even if she's not watching me, she will be told. I'd like to have a meeting with the Chief Justice, Mr. Speaker, should I be approved, to discuss with the Chief Justice how they will expeditiously make decisions in relation to, Mr. Speaker, elections and officials of sports associations. The third issue, Mr. Speaker, is that I am going to request those people who have served for more than 8 years in any federation, Mr. Speaker, to recuse themselves and give an opportunity to new people who have energy and vigor to be elected, Mr. Speaker, to make sure that they take over these associations. We will make sure that we will not finance any sports federation that, Mr. Speaker, is not following the Sports Act and does not do regular elections. Mr. Speaker, the other issue that we must deal with is that we cannot hide. Our sports federations cannot continue to hide, saying that the resources they get from FIFA or World Athletics Organization or International Badminton Organizations are not subject to auditing. We must audit that money, Mr. Speaker, and we will involve Ethics and Anti-Corruption Commission. We will involve DCI if it requires, Mr. Speaker. That money is given to Kenya, not for the association themselves. It's on behalf of the young people of Kenya, Mr. Speaker, and we must take them by the horns, Mr. Speaker. And I promise you, I am not an easy person to play with. Nayo njorua ya gĩtaro kĩa Afrika na mabũrũri ma Commonwealth Ihenya-inĩ rĩa mita 100 Ferdinand Omanyala nĩambĩrĩirie wega macindano-inĩ ma Olympics ũmũthĩ thutha wa kwĩgwatĩra kamweke ga gũkanyita itemi kĩreka-inĩ rĩa semi-final rĩa ihenya rĩrĩ. Omanyala ũrĩa ũhotire na ihenya rĩrĩ na sekondi 10.08 rĩu akang'ethanĩra na ateng'eri kuma bũrũri-inĩ wa Ngeretha na Canada gĩkĩro-inĩ gĩa semi-final. Ihenya-inĩ rĩa mita 800 Vivian Chebet nake akanyitanĩra na ateng'eri Mary Moraa na Lilian Odira thĩinĩ wa semi-finals mũthenya wa rũciũ thutha wake kũrĩkia namba 2 thĩinĩ wa heat ya mũthia ya gĩkĩro kĩa Olympic. So Omanyala had the field covered after about the first 30 meters. Fifth in her heat as well, and then you have Vivian Chebet Kiprotich, who ran sub 2. And there are 2 time passes to go through. Those right now sit at 1:59.65, 1:59.70. Still 4 for that one. Don't lose track of Abarzabal as she swings outside. Currently 6th, trying to fight to get out there. She's got room. Na no tũragĩthiĩ na mbere na kũhoera timu ya bũrũri wa Kenya ĩrĩa ĩrĩ kũrĩa Faranja nĩguo magĩthiĩ na mbere na gwĩka wega mĩthako-inĩ ĩtiganĩte ĩrĩa makĩrũgamĩrĩire bũrũri. Tũrore mũthako wa mũthemba ũngĩ na timu ya bũrũri ya mũbira wa volleyball Malkia Strikers nĩ yugire kana nĩ yugĩire ũhoro macindano ma Olympics mwaka ũyũ thutha wao kũhotwo nĩ timu ya bũrũri wa Japan na seti 3-0 ngucanio-inĩ yao ya mũthia ya makundi. Kenya ihotirwo seti ya mbere na pointi 25-17, ya kerĩ pointi 25-22 na ya mũthia pointi 25-12. Maumĩrĩra maya matigĩte Kenya ĩrĩkĩtie gĩkundi-inĩ kĩa D ĩtarĩ na pointi o yothe kuona matihotanĩte ngucanio ona ĩmwe ya makundi. Beautiful swing through the back court. Wada puts it away. Ũguo nĩguo maũndũ makĩhana kũrĩa Paris bũrũri-inĩ wa Faranja kũrĩa mĩthako ĩno ya Olympic ĩragĩthiĩ na mbere, na o ta ũrĩa ngũkiugĩte nĩ atĩ no tũgũgĩthiĩ na mbere na gwĩtĩkia atĩ timu iria ciragĩtigara nĩ cigũgĩthiĩ ciĩkĩte wega. Ũkinyĩria hau mwĩroreri wa Kameme TV nĩho tũgwĩkĩra gaturumo mũtambũrũko wa mohoro ũtukũ wa mũthĩ, na tũkuga nĩ ngatho mũno kũrĩ arĩa othe manyitanĩire gũtigĩrĩra atĩ mũtambũrũko ũyũ nĩ wa gũkinyĩra na njĩra ĩgwete, na ihinda rĩrĩ arĩa magĩkorwo magĩtũteithĩrĩria hau hangĩ nĩ mũndũ ũgwĩtwo Jeff thĩinĩ wa tabarĩra ya mũgithi ũmũthĩ, na ngũkwendithĩria ihinda rĩega ũkĩrorera kana ũkĩgĩa na wĩroreri wa tabarĩra ya mũgithi. Rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri tuma na Nyambura wa Wamosha arĩ mũthathaũri na njĩra ya ciĩko. Ũraria wega. Kameme TV, mũthĩgi wa